Ũyũ nĩ kanitha wa New Life Prayer Center ũrĩa ũtongoragio nĩ mũhunjia Ezekiel Odero mwena wa Mavueni kaunti-inĩ ya Kilifi, na nĩ ũmwe wa makanitha na ciũngano iria irakanjĩirwo marũa nĩ thirikari gatagatĩ-inĩ ga kiumia gĩkĩ. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ mĩhang'o gũkũ yuma o ta ciumia iria ingĩ, na etĩkia nĩ mekinyirie gũkũ nĩ ũndũ wa igongona rĩa mahoya, na arĩa twaranĩirie nao wĩgiĩ ikinya rĩrĩ rĩa thirikari nĩ marĩmenereirie na gĩkĩro kĩnene. Kama kuna shida na kanisa na serikali, inafaa hiyo protocol itumiwe vizuri, kwa sababu kanisa lilianza kitambo. Kanisa tu lifunguliwe, kama kuna makosa tukae chini. Kanisa tuko tayari kusikiza makosa yetu na tuelezwe jinsi tutakavyoendelea kuabudu Mungu. Hao watu wanaomba shetani, kanisa ya shetani kwa Mombasa pale. Kwa nini isifungwe hiyo? Na kwa nini yule mtu anaomba devil worshiper asifuatiliwe? Kwani Ezekiel amefanya nini? Si yule mtu mwenye anaomba devil worshiper anajulikana mpaka na serikali. Kwa nini huyu asiende achukuliwe? Hii imefanya nini? Nao onjoria arĩa marutagĩra biacara ciao hakuhĩ na kanitha ũyũ marongoreirie magana maingĩ ma etĩkia arĩa mathomaga gũkũ rĩu marauga biacara ciao irĩ ũgwati-inĩ wa kũhagũka kũrũmĩrĩra itua rĩa thirikari kũhinga, amu ona mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩgunĩka na mawĩra thĩinĩ wa tabarĩra ngũrani cia kanitha ũyũ. Amekuwa wa manufaa sana katika kaunti mbalimbali, maanake kunao wakazi hata wa Nairobi wako huku kukaa kikazi. Nilikuja tu mwezi wa 7, ilikuwa ni Holy Communion. Hiyo nini, hiyo siku niliombewa na nikapata kazi. Gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, ũmwe wa makanitha marĩa makanjĩirwo marũa nĩ kanitha wa The Pillars, na twamũrĩkithia ndurumeni citũ gũkũ tũkorire gũtarĩ mĩhang'o ya mahoya. Maya magĩthiaga na mbere, mawoni ngũrani nĩ maheanĩtwo nĩ atongoria a ndini na onjoria kuma ikamba-inĩ arĩa monanĩtie kũnyita mbaru itua rĩa thirikari rĩa gũtunyũkithia marũa makanitha matandatũ, makiuga thirikari nĩ ĩrĩ na ũigĩrĩrĩku wa gũthingatithia ũigĩrĩrĩku wa makanitha gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ onjoria makĩũria thirikari ĩtabanie ũthuthuria mbaranginyo. Serikali inafanya uchunguzi na serikali inafanya kazi ya kulinda maisha ya raia wake, na jambo lolote iwe ni chama, iwe ni kanisa, iwe ni nini ambayo inaweza kuhatarisha maisha ya wananchi wa Kenya, lazima serikali kuchukua hatua. Makanitha mangĩ marĩa maragwĩrĩirwo nĩ ithanwa rĩa thirikari nĩ Good News International, kanitha wa Headquarter of Christ na kĩũngano kĩa Royal Park Home Owners Estate. Gũkanjwo kwa makanitha maya gũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na ndereti hiũ ĩgiĩ ũrĩa makanitha mabatiĩ gũkorwo makĩnyabarwo nĩ thirikari thutha wa kanitha wa Good News International rungu rwa mũhunjia Paul Mackenzie gũkuruhanio na ikuũ cia andũ makĩria ma 400 mwena wa Shakahola na arĩa meimaga kũrĩa na mĩthingi ya wĩtĩkio ũrĩa mabundithĩtio nĩ mũhunjia ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.